Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake, Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite. Kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera Negeretie
nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku tho ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita tiwe Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie
Thikiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-ini nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-ini mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-ini rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ciameya nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jesũ agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ
Mũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga. Na Bishop John Githiri: we mũthamaki wa thamaki nĩtwakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utangĩrĩra mũno ndĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamwana mikanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ
tukayo tari thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani arogocwo muno no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra muno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Ngetwo Bishop John Githiri na ndiratungata Ngai ndĩ mũhonoku na menyereirwo nĩ Ngai na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na thũrĩte mehia ngĩenda Ngai mũno. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwa-ini ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai tũkehokerwo nĩgetha tũmũtungate. Mwathani we watinda atĩa kũrĩa watinda. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja andũ twendete mũno na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya andũ twendete mũno, andũ arĩa tũnyitanagĩrĩra nao wĩra ũyũ wa Mwathani ũkanyitĩrĩra ngoro ĩno yakwa rĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya, ũkanyitĩrĩra ngoro yaku rĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya. Mwĩ karibu sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe tondũ twĩna ciugo nyingĩ cia kwaria iria Roho wa Ngai egũtũteithia na gwĩkĩra kanua-inĩ gaitũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndagũtĩĩa na ndakwambararia na ndakũnenehia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Twĩrirĩirie mũno gũtũrania nawe na gũikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia tikuma njĩra-inĩ ciaku. Wa thamaki nĩ tha we ũiyũirwo nĩ Roho Mũtheru, we ũratũtigĩire Roho Mũtheru, we ũroigire nĩ egũtũruta arĩ ta mũtũteithia. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta, ĩtĩkĩra gũtũma tũteithĩke ũrutani-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩwe ũrarutana. Niĩ ndingĩhota na ndingĩta tondũ nĩwe tũtigĩirwo ũrĩ mũtũteithia. Nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na airĩtu ona ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Tũhe mbuguĩro no tũhe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, roho wa confusion nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku, ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwehoga othaka
Arogoco nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica rwĩtagwo ngwĩhoka o thakame. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Jose ndiĩ nĩ kĩrĩa kĩreka nĩ ĩrakate mũno. Rora intaneti ĩyo ndĩgakorwo ĩna ũndũ wa gũtũma ĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrona andũ makĩaria ũhoro wa internet. Ona mwena wakwa nĩ ndona ũguo. Nĩoka wega Jose. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Sawa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe
riu ni njega na ni lekate wega uhoro ni uhoro ono fataraga mahoya maingi muno tondu daimono cia riera-ini ni moe irio riera-ini no Ngai witu ni mutugi ni tukoretwo tutwaranite wega na ira ni turahutiria hanini uhoro wa Jezebel uria ehandite makanitha-ini na uria rugamite kanitha-ini wa Thuatira na mukana uria ahetwo. Bwana asifiwe sana. No gatagati-ini ka maundu maya mothe na gatagati-ini ka wira uyu wothe ngetikia Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Ila ni turathomire uhoro wa Jezebel na turathoma ni ukundirikania turathomire athamaki cigana na tutirikitie na ibuku ria athamaki. Mwathani arogocwo muno. Umuthi ni ngwenda tuthome thiini wa ibuku ria athamaki imwe tuigue roho ucio uria ucemaga nginya athamaki na uria ikuo cionekaga andu magiciria no wira mwega mararuta no ni sacrifice mararuta thiini wa bururi, thiini wa makanitha ona thiini wa wira uria Ngai aheanite mukana no marutaga. Mwathani arogocwo. Nigetha tutaukwo wega uhoro wa Jezebel na nigetha riu ndungiuga nduiguite na ndunyitite ona nie ndingĩigua ndiugite na ndigwite na ndinyitite. Bwana asifiwe sana. Ila ni ndaririkanio turathomete 2 Kings chapter 9 verse 22. Ni twaririkana turathomire uhoro uriku. Ni muraririkana turathomire uhoro uriku? 2 Kings chapter 9 verse 22. Ni uraririkana tu hanini unjire atire turagwetire uhoro wa mundu muna. Umuthi ri ngwenda tuingire thiini wa ibuku ria 1 King athamaki wa mbere 16 kwambiriria haria 31. Uyu nake ndahoragia thimu muhunjia wanyu no ni andu ake nao ringi na ringi aka ni makoragwo makienda guthekia mundu. Bwana asifiwe sana. Pole. Ngai witu ni mwihokeku. Ni turathomire uhoro wa 2 Kings chapter 9 verse 22 na kurio maundu maria ndiranyitire na kuri maundu maria uranyitire. Yes, turathomire uhoro wa Jehu and Joram. Ngai amurathime muno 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 na mwike wega. Ningenaga mugicokia ciuria tondu ni kuonania twi hamwe. Yes, Ngai amurathime. Inyu ndiui ona mutinge gwa kigeranio ougo mutagwa kigeranio gia gucokia ciuria. Rekei tutikagwage kigeranio gia kuma wega-ini wa Ngai. Ngai amurathime muno. Umuthi ri tareke tuthome 1 King chapter 16 kuma verse 29. Reke tuthome kuma verse 39 nigetha ukorwo wanyita no rugano ruru ruothe ungihota kuruthoma wi wiki ri ni ukuigua na ni ukurunyita. No ithui tondu rengo itu ni ya kuingiria kiugo giki kia Jezebeli thiini wa ngoro citu meciria-ini maitu nigetha tutaukwo roho wa Jezebel uria utarie na uria uhana ri. Ndona ni mwacokia wega. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Nikio ndiroya scripture icio nigetha unyite no tauko na nigetha riri ndukoige turathoma verse imwe kaicio ingi cieko angikorwo cia gwitia sadaka tuthomaga verse 5 ri ona ici cia kurutana mutireke tuthome nyingi. Amen. Na ithe mutingi akiuga amen nene cia sadaka githi tutithomaga verse nyingi ithe tigwa ndu moigaga ona ici cia tukiruta maroho maria marathamaka thiini wa thamaki thiini wa makanitha wira uria mararuta na makanitio githi tugithome na cio nyingi na Ngai akimurathime muno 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 na mwike wega. Bwana asifiwe sana. Thiini wa athamaki wa mbere thiini wa kamuraini ga 29 maandiko maroiga atiriri na riri mwaka wa 34 iria Asha muthamaki wa Juda akorirwo athamakite niguo Ahabu muru wa Omuri. Unyite muno. Niguo Ahabu muru wa Omuri kira Israeli. Bwana asifiwe sana. Na nigukuria Ahabu ari muru wao nigetha unyite no ririkane.
niguo ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mĩaka 22. Bwana asifiwe sana. Ati mwaka na rĩrĩ mwaka wa 38 iria Asha muthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte niguo Ahabu mũrũ wa Omuri ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli. Mwathani arogocwo. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mĩaka 22. Mwathani arogocwo. Mĩaka 22 rĩ Ahabu rĩ nĩ wakorirwo athamakĩte. No rĩrĩ Ahabu nĩekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Thengio waithimo nĩ kũndehera tũmaĩ. Ĩra Jose ambe ekire ũcio ndongererie tũmaĩ. Na Jose nyamũ ĩno nĩ ĩrambabu mũno ndiramenya nĩkĩ kĩrĩ-inĩ gĩakwa. Ngai Theophilus TV Murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu Murata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa thingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina Murata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Interneti nĩ ĩrarehe thĩna, nĩ ĩrathiũrũrũka mũno, no Ngai no egũgĩtũteithia na ndĩrĩ na thĩna tondũ ĩkĩrĩ ndĩhe maũndũ mothe nĩ mega ĩthĩ hanini. Ngai witũ nĩ mwega. Twĩ thĩinĩ wa athamaki wa mbere 16 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 29 verse 29 na nĩho twathoma twaigua ũhoro wa Asa nĩ gũkua kuire na akua rĩ githĩ to nginya ũthamaki ũngĩ akĩoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ mwaka wa 38 ĩrĩa Asa mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte niguo Ahabu mũrũ wa Omuri ambĩrĩirie gũthamakĩra Isiraeli. Amen. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩthamakĩra Isiraeli o kũu Samaria mĩaka 22. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho tũgũkinyĩte. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nake Ahabu ũcio wa Omuri agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova gũkĩra arĩa othe marĩ mbere yake. Ũyũ nĩ mũthamaki na nĩanengerwo ũthamaki thutha wa mũthamaki Asha gũkorwo akĩhurũka. Na nĩ ũĩ Asha na akĩonete ũthamaki na njĩra ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki ũyũ gwĩtwo Ahab mũrũ wa Omuri anengerwo ũthamaki agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova kũrĩ athamaki arĩa angĩ othe marĩ mbere ĩyo. Ariũ na arĩ ithe witũ ũthamaki nĩ ũrĩ thĩna waguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnengerwo sword mũgĩciria nĩ mũndũ mwega ũthamaki-inĩ
no uthamaki uthuke gukire urari hau mbere. Mwathani arogocwo. Uthamaki ugie na thina gukira urari hau mbere. Nake uri uguka aikarira giti eke maundu maria monagwo mari moru ni Ngai. Ni kuri athamaki mangiikarira ite uhoro wa kanithoni no hau no nino. Ni huri athamaki manginengerwo muthigi kana sword. Utungata utuike ni murigo. Andu a Ngai mahurwo na mahatiririo muno nigetha andu othe merekerio uhoi-ini wa mihianano. Mwathani arogocwo. Uguo niguo gwaikarire hindi ya Ahabu wa Omuri. Na ihinda riri Ahabu aikarire giti-ini gia thamaki ni gwekirwo maundu maingi muno maria monagwo mari moru ni Jehova. Uguo Ahabu niwe wa introducire roho wa Jezebel thiini wa State House. Niwe wa introducire roho wa Jezebel kunina kanitha na kwagithia kanitha ratha na kwagithia andu a Ngai thayu na kwagithia andu a Ngai hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuiguirire tha tondu Ahabu aria mari kuo ono muthi no mang'eng'anaga maikarira gite gia thamaki na mari na Jezebel maria mari nao kwao micii. Kiria gigwikana no ria wira ukurutika ni wira uria ukurutika munene ni wa kwagithia anabii a Ngai hinya. Na uthikiririe wega na unjigue na wandike handu na date na mathaa. Mwathani arogocwo. Ahabu wa Omuri aikarira giti kiugo kia Ngai kiroiga ekire maundu maria monagwo mari moru ni Jehova. Nekire maundu maria matakenirie Ngai the Ngai murio na Ngai mutheru. Thiini wa kuhikania-ini gwake niwe wa introducire Jezebel uthamaki-ini na kihiko-ini. Nake Jezebel agikorwo ena roho wa kunina anabii na andu aria thingu. Mwathani arogocwo. Akienda o maundu make magacire. Ariu na rithe witu ni mukoragwo na matu ma kuigua na mukanyita na mukoiga ni twaigua, no roho wa utauku ndukoragwo uri thiini witu. Korwo no tuheo roho wa ugi no menyo no tauku no tuthaithe Ngai muno ndakanareke Ahabu wa kuhatiriria anabii a Ngai maikarire giti kana manengerwo sword. Tondu megucoka mahikie Jezebel ambiririe wandu aria Ngai athurite na akamura. Bwana asifiwe sana. Ndioi kana ni twanyitanira ana itu. Ndioi kana ni waigua. Wimenyerere King Ahab. Wimenyerere muka Jezebel tondu mutumia wa muthamaki no muthamaki na gutire ngero atangikugerithia. Uririkane Yusufu ndeririirio ni mundu murume, eririirio ni mundu muka thiini wa nyumba ya onene, na akimuonithia thina agitigirira na ikio korokoro tondu kiria gi thiini wa Yusufu nikio mundu muka uciageragia kurwa nakio. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ariu na rithe witu agika maundu maria monagwo mari moru ni Jehova gukira ari othe mari mbere yake. Ngai witu ni mwihokeku. Thiini wa kamuraini ga 31 tathikiriria toto tiguthoma muno na gugikinya atiri tondu wa uria onaga tari kundu muhuthu muno kurumirira mehia ma Jeroboamu wa Nebati. Tondu wa uria mundu gwitwo King Ahab onaga ari undu muhuthu muno wa kurumirira mehia ma mundu wetagwo Jeroboam wa Nebati. No menye nake Jeroboam wa Nebati uthikiririe muno niwe watumire munabii mundu wa Ngai agakua. Tondu ni muthamaki no niwe woire moko make moko matherie
na uthamaki agiaka kigongona kia Ngai na akienda kuruta magongona mothe Jeriho. Ngai akimutumanira munabii no ni ahotete kunyua anabii aria mari bururi-ini kireirie Jeroboamu na Jeroboamu ndagiamathikiriirie. Nikio tuheagwo uhoro wa munabii muthuri mukuru tondu uthamaki wa Jeroboamu wa Nebati ni wanyitanite no horo wa munabii muthuri mukuru na Jeroboamu moko make mario maiti thakame. Uguo na unabii uria muthuri uria mukuru ihinda riake rigikinyirira ria kuninwo unabii-ini ni kunyitanira na moko mehitie. Athĩnjĩri Ngai ni mekunyitanira na moko mathahu, atungatĩri ni mekunyitanira na moko maitĩte thakame, ni mekunyitanira na moko matari undu matangĩka, na ni guthatia meguthatia uthĩnjĩri uria wĩ thĩinĩ wao maikare ũguo ta mũkebe ta munabii muthuri mukuru. No cio wothe ni roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona munabii muthuri mukuru eririirie kuraga mundu wa Ngai tondu ni mamenyerete gwika uguo na Jeroboamu wa Nebati. Ndio urutani ungi ni muritu no ni wa roho mutheru. Bwana asifiwe sana. Nigetha bururi ukinye hau ukoragwo rekereirio ni Ngai. Ngai ndukanarekererie bururi wa Kenya ukinye moko-ini ma Jeroboamu wa Nebati. Athamaki marenda kurugama ithenya-ini ria athĩnjĩri tondu ni ugwati. Athamaki marenda kurugama ithenya-ini ria ahunjia tondu ni ugwati. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuria mariaga ahunjia makamanina tondu mena macinari ciothe. Wona muru wa ithe witu Elija akiuga no nie ndigarite mwathani na nie ndengeretio ni muguruki uyu gwitwo. Bwana asifiwe sana. Ngahuma ndihithite handu. Ngai witu ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe. Athamaki ni aigana mananyita ahunjia mako. Athamaki ni aigana mananyita ahunjia makang'ea. Ndiruo ruigana atia muthamaki arugamite ithenya ria muthĩnjĩri Ngai agakorwo niwe urathatia kiria Ngai witu athurite na akamura. Ngai witu ni atuiguirire tha na tuhe athamaki mategwitikira kurugama marute magongona. Twiciragia ni kuhonoka, twiciragia ni kwenda Ngai no ni ugwati. Muthamaki arugame wabici-ini yake ya uthamaki, mutungatĩri arugame wabici-ini yake ya utungatĩri tondu kwina kirumi. Bwana asifiwe sana. Ndioi kana ni mwanyita. Ndiramwira kuigua ni muiguaga na mukoiga ni wega no utauku ni ukoragwo uri kuraihu na ithuĩ. Asifiwe sana. Nionire ari wega na akiona tari undu wa bata kurumirira mehia ma Jeroboamu wa Nebati. Tathikiriria uigue. Akihikia Jezebel mwari wa Ethibali muthamaki wa Azidoni. Inake muthamaki wa Azidoni mwari wa Hikiori atari atia. Magongona ni methanaga na ni macaranagia na ni mahinyanagiriria. Ungigakorwo kwanyu gwi kihumo kiogona uraguri no hoi wa mihianano, kigongona kiu gitingikwerekerio thingu-ini no ukurirwo. Ukoragwo na mutumia uria wahikia onake kwao kurio na karugano, ukaigua cucu wa uria twitwo ri niwe wakuaga kondo ka miano. Amen. Tondu igongona ni nyitanagirira na ni Bwana asifiwe sana. Akihikia Jezebel mwari wa Ethibali muthamaki wa Azidoni agithie gutungatira Bali akimeinamirira amihoe.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jezebeli nĩ ahika. Na hikio nũ? Nĩ mũthamaki. Hau nĩho ngwendaga ũnyite. Na nĩho ndĩrenda tũtwarane mũno nginya na hau kĩanda ĩkĩrĩkĩrĩra tondũ nĩtũkũrĩkia. Amen. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mathĩna. Twĩ ihinda-inĩ rĩa ũgwati. Ariũ na ithe witũ, twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Ona bũrũri-inĩ tũhoe Ngai atũhe mũthamaki umanĩte na kũrĩ we. Jeroboamu wa Nebati, tũtikaheo King Ahab tondũ kanitha wa Ngai no ũkwagithio hinya. Kanitha wa Ngai no ũkwagithio kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Maandĩko maroiga akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe Baali. Agĩtungatĩra Baali na akĩmĩinamĩrĩra amĩhoe. Tareke tũigĩre kamũra-inĩ ga 32. Nake agĩgĩakithĩria Baali kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba ya Baali ĩrĩa akĩte kũu Samaria. Ũyũ Ahab rĩu na Bwana asifiwe sana. Ũyũ aka Baali nake Ahab akĩmenya rĩu niĩ ona nĩ ndĩna hinya wa gwaka Ashera. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ ũkĩrũgama kĩgongona kĩa maheni, mũciĩ ũkĩrũgama kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, na nĩ mũciĩ wa mũthamaki. Bũrũri na gũkũ njarĩ ũgũtahĩkĩrwo kĩ? Ũgũtahĩkĩrwo ũhoi wa mĩhianano, ũgũtahĩkĩrwo andũ kwaga kũigua uge wa Ngai, na nĩkĩ gĩgũkorwo igikiumira kana nĩ maciaro marĩkũ megũkorwo makiumira thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe twathoma tũtigũkĩigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Baali nĩ ainamĩrĩrwo nake agĩgĩakithia kĩgongona thĩinĩ wa nyũmba ya Baali ĩrĩa akĩte kũu Samaria. Teke tũthome kamũra-inĩ ga 33. Nake Ahabu ũnyite mũno na nĩ ahikia ũ? Jezebel. Nake Ahabu agĩgĩthondeka Ashera ona agĩka maũndũ mangĩ ma kũrakaria Jehova Ngai wa Isiraeli gũkĩra athamaki arĩa angĩ othe a Isiraeli arĩa marĩ mbere yake. Haha ũraigua haracokerwo maita maigana? Githĩ to hacokerwo haha kĩanda? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nake agĩthondeka Ashera na agĩka maũndũ me magigi mũno ma kũrakaria Ngai, na nĩ mũthamaki. Bũrũri ũratahĩkĩrwo kĩ? Bũrũri ũranyuithio roho ũrĩkũ? Roho ũcio wĩ bũrũri-inĩ no ũingĩra makanitha-inĩ, makanitha makambĩrĩria kuna watho wa Ngai. Tondũ andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ thĩinĩ no marĩ mawabici-inĩ ma thirikari na mawabici matiganĩte. Ũguo nĩguo gwathire gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Ahab. Na ndakwĩra akobetie ũhoro ũyũ kũrĩ Jeroboamu wa Nebati. Agĩcoka akĩhikia Jezebel, mwarĩ wa Ethibali, mũthamaki wa Azidoni. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩrĩa gĩakirwo rĩ, gĩakirwo ta kĩrĩa makĩte kũrĩa Samaria kwao. Jezebel. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite kamũra-inĩ ga 34. Kamũra-inĩ ga 34.
matuko-inĩ make tathikĩrĩria mũndũ ũyũ warahũkire no mũnyite na marĩtwa wega tondũ nĩngakũria rũciũ etagwo atĩa na wariganĩrwo nĩ kĩboko. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ matuko-inĩ make nĩguo Hieli Mũbetheli acokereirie itũũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Matuko-inĩ maya ma waganu ũyũ rĩ na matuko-inĩ maya ma kũrakaria Jehova Ngai ariũ na arĩ ithe witũ no thikĩrĩrie kahora na ũnyite ngwaria kahora rĩ. Mũndũ ũyũ akĩarahũka wetagwo Hieli Mũbetheli nake akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ egũcokereria rũthingo rwa Jeriko. Makiuna uge wa kanua ka mũndũ wa Ngai wetagwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Wetagwo tondũ Joshua nĩ harĩ kĩrumi arekereirie, nĩ harĩ mũgambo arĩtie ũhoro wa rũthingo rwa Jeriko. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ harĩ mũgambo wareketio nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Joshua na warĩ mũgambo wa Ngai tondũ Joshua arĩ ndungata ya Ngai. Nigetha kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ Ngai nĩ oimaga ciugo cia andũ ake thutha na nĩ oimaga matua ma andũ ake thutha. Mwathani witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nake Hieli Mũbetheli akĩarahũka acokereria itũũra rĩa Jeriko akĩrĩaka. Na Joshua nĩ arumanĩte na akoiga mũndũ ũrĩa ũgokĩrĩria rũthingo rũrũ ũgokĩrake rũthingo rũrũ agatigwo nĩ ciana ciake igĩrĩ, agakwĩrwo nĩ irigithathi na mwana wa kĩhinga. No tondũ roho ũrĩa wĩ bũrũri nĩ wa gũkararia kiugo kĩa Ngai, mathĩna macio makinyagĩra nginya ciana itarĩ ũndũ ciũĩ. Kwaya gũkorwo tũrathika ciana citũ, cianake na airĩtu, ciana citũ cia marigithathi na ihinganda nĩ tondũ wa andũ kuna watho wa Ngai na kwaga kũrũmĩrĩra mũgambo ũrĩa Ngai arĩtie. Bwana asifiwe sana. Joshua 3:26. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwaya gũkorwo roho ũyũ nĩguo hurunjũkĩte nginya makanitha-inĩ, tugakorwo tũrakwithia marigithathi na tugakwithia ciana nyinyi nĩ tondũ wa kwaga kũigua na kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai na watho wa Jehova. Ũyũ nake nĩ arahũka na rũthingo rwa Jeriko nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte rũmomoro, nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Joshua hĩtũko ole. Na Joshua ũmenye okorwo harĩ mũndũ waiguĩtwo nĩ Ngai tondũ tũgũtuĩria ũhoro wa Joshua nĩ Joshua. Joshua arĩ mũthamaki warigithagia, arĩ mũndũ warigithagia. Bwana asifiwe sana. Ona nabii othe Isiraeli ona arĩa manakorwo kuo, ona Suleiman, Joshua arĩ mũndũ tofauti. Acio angĩ mahonagia cionje igathiĩ, maninaga mĩrimũ na mageka maũndũ marĩa mangĩ. Joshua bararagia moko ũguo tondũ nĩ moko matheru ũrĩa tũgũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, riũa rĩkarũgama, nduma ĩgatiga kũgĩa. Mũndũ ũcio atariĩ atĩa? Mũndũ ũragarũra mathaa ma Ngai, ti mũndũ wa kawaida, nĩ mũndũ umiranĩtie ngoro na Ngai, nĩ mũndũ wĩna hinya wa Ngai, iyo nĩ Ngai, na mũndũ ũraigua nĩ Ngai hau. Bwana asifiwe sana. Na ndegomeire ndarũgamia riũa rĩrĩ na mweri ũyũ gũtikambe kũgĩe nduma, nyambe hũrane na Amori aya nigetha thũ ciakwa itikanine. Bwana asifiwe sana. Kwambararia moko tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riũa rĩkĩrũgama,
na tondu amori mari haria manogagira mathaa mathira hau riwa ria Ngai wa Joshua ria rugamira na wa Israeli makigia hinya tondu ria nao ni makinogire mathaa mao makurwa magithirire no ni marahenererio ni riwa makona no tene makarigwo ikayo muthi tunogire tene atia magikamenya ni mundu thire keheri-ini arugamia riwa na mweri arugamia theri oiga ndugathire nduma ndikagie nyambe ngiane na andu aya nimo ndimwiraga metagwo mahoya ma until further notice heihinda hurana na andu aya Ngai na gutigirira ni ndamagia hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo mugambo ariaririe mugambo winaguo na Ngai akiruma thutha. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo winaguo na tondu wathani muru ni waingira wa kunyarara nginya maguta ma Ngai wa kuhuthia nginya kiugo kia Ngai uthamaki wa naingi twitwo makanithai uthamaki wa naingira muru nginya mawatho ma kanitha ni magarurukaga ariu na reithe witu no ni mugwitikania nani ni andu igana twanona marekereirio makihurwo bururi-ini uyu mari atungatiri hindi ya wathani wa Moi. Bwana asifiwe sana. Noga magituraga amwe ndimati akiuragirwo. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni aturirikane ariu na reithe witu. Ndirenda twicirie uhoro wa Hieli Mubetheli. Matuko macio nimo Hieli Mubetheli acokereirie itura ria Jericho akiriaka. Na tondu ni ariaka okoya script ici irandikwo hau teori yandikwo ni Stephen Muguti Joshua 10 na script cokia thi hau Jose nigetha gatigwo githoma ikaikorokia ni twaheo Joshua 10 ikorokia biu 12:13 haria Joshua rugamirie riwa utigwo githoma ikaikorokia ringi andu hangi ni mudiri twe gutuhete nigetha andu ayo the mone ikorokia biu kana ni edithuta mandiko ngwonete twaheo edithuta Joshua 6:26 ikaikorokia ringi ne guthi tukihena scripture icio. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha na wona yaheanwo ri ukoyo gathoma na ndukaigue thina ukamiandika handa bakora undu ucio turaria haha noguo tondu matirakorwo mahititie mangihitia ni ngumera hau ni wahitia ti hau. Bwana asifiwe sana. Hieli Mubetheli acokereirie itura ria Jericho akiriaka. Tathikiriria na riria ariakaga gitina kiario agikuirwo ni Abiramu muruwe wa irigithathi. Agikuirwo ni Abiramu muruwe wa irigithathi. Gitina ni kuga muthingi. Agiaka muthingi wa ruthingo ruru rwa Jericho. Agiaka muthingi wa itura riri ria Jericho. Agikuirwo ni irigithathi riake toria mugambo woimite kanwa-ini ka mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uria mugambo woimite kanwa-ini ka mundu wa Ngai ri ukihinga irigithathi riake rikihuruka. Reke tuthie na mbere. Ona ningi riria ekagira mirango yario agikuirwo ni Segubu muruwe wa Kihigada. Nigwa twikite urio kenja muthingi wa gwaka ruthingo ruru ri
mĩario ĩrĩa yoimĩte kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai ĩkĩhinga. Agakuĩrwo nĩ mũrũwe wa irigithathi, mwana wake wa irigithathi nĩwe ũkamũkuĩra. Nake ũyũ ndarataũkwo wathani ũrĩa wĩkuo, ti wa gũkararia uge wa Ngai. Nake nĩ arenda kwĩyũngũrũria, nĩ arenda gwĩtũgĩria, nĩ arenda kwĩnenehia. Ona niĩ we no akararie uge wa Ngai. Ũguo nĩguo roho wa Jezebel ũrutaga wĩra. Ũguo nĩguo roho wa Jezebel ũiyaga andũ meciria, magaturwo nĩ gwĩciria na makaremwo nĩ gwĩciria, magakararia Ngai na ũhinya wao, magakararia uge wa Ngai na njĩra ciao. Bwana asifiwe sana. Hieli Mũbetheli agĩkuĩrwo nĩ Abiramu, na Abiramu arĩ mwana wake wa irigithathi, arĩ mwana wake wa kĩhĩĩ wa irigithathi. Na akuĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ athire kwenja mũthingi wa rũthingo rwa Jericho, na nĩ gwakinyĩte hĩndĩ Joshua karia na ciugo icio ciarĩ rĩera-inĩ itirĩ kũndũ ciathiĩte. Wĩtigĩre kĩrumi, wĩtigĩre kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩmenya nĩ mĩaka igana yathirĩte, tondũ no mĩandĩke nĩ igana yathirĩte, kuma rĩrĩa Joshua ririe na nginya haha ũhoro ũyũ ũrahingĩka, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũgũtuĩria ũnjĩra nĩ mĩaka igana yathirĩte. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Mũgambo ũcio ũtarĩ wagarũrwo, no ũtarĩ wagarũrwo. Nikio gĩtũmaga wone thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ na tũkĩnyitwo nĩ irumi cia ciari ona twatũra. Na ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega. Irumi cia ciari ikonfirmagwo nĩ Ngai, ũkararĩtie uge wa Ngai harĩ mũciari. No kĩrumi gĩtarĩ kĩguni kĩũmbũkaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ndangĩkũruma atĩ tondũ nĩ wamũgũrĩra slippers nene gũkĩra namba ya kũgũrũ gwake. Ekĩraga namba 4 na wamũrehera 5. Ĩyo ũrorumwo, ndangĩtinge kũnyita kĩrumi gĩtarĩ na kĩguni. Nĩ harĩ ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, thĩinĩ wa ndari na thĩinĩ wa tirĩrĩ bũrũri. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũngĩka no nyina arokua na arothira. Ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ mateng'eragia ũndũ ũcio. No maya mangĩ matarĩ maandĩko-inĩ tigana namo. No wakĩre mũciari nyũmba ya goro, no ũmũgũrĩre nguo cia goro, no ndaraiganĩra tondũ ndũtuĩtwo kwao. Na ũrĩa atuĩte kwao, ũrĩa atuĩte nyina-rĩ, ndarĩ kĩndũ, nĩ mũthĩni. We mathainũrũ nĩwe watongire, na hika kũu nĩ aherithirio mũno nĩ mathainũrũ, na nĩwe warathimirwo nĩ Ngai. Rĩu ona wamũtwarĩra kĩndũ ndonagwo ũndũ mwega, arikanagwo mathainũrũ ũrĩa amwĩkire. Ona nĩ akombaga mbeca kũrĩ mwana ũyũ agatwara kũrĩ mwana ũyũ ũrĩa arenda. Kĩrumi ta kĩu gĩtingĩkũnyita na ndũkanetigĩre, tondũ gĩtiandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩthimagwo na maandĩko. Na kĩrumi o gĩothe mũciari angĩruma mwana gĩkonfirmagĩrwo igũrũ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroragwo. Ta ciana iria ihũraga aciari makobi konfirmagĩrwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩu nĩ kĩagaga kũgarũrĩka, ariũ na aarĩ a ithe witũ. No mũngĩikara thĩ na mũciari ũcio muoyo akwĩre nĩ ndakũrekia mwana wakwa, nĩ ndakuohera mwana wakwa, Ngai nĩ aiguaga. Tondũ ithuothe tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ũguo kĩrumi gĩkĩ kĩa Joshua kĩa rũthingo rwa Jericho rĩrĩa rwamomoragwo, Joshua nĩ harĩ ciugo aririe. No ũthamaki ũrĩa wokire gĩtiganagĩrwo. Mũgambo ũcio nduonete mũndũ wa kũũraga,
mugambo ucio ndonete nduonete mundu wa ku address na ndungi address ro ni athamaki tondu ti athamaki maritie ni muthinjiri Ngai waritie. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai witu ni atuiguirire tha. Kirumi giki ni giakinyireire Hieli Mubetheli. Na giki ni kiritu tondu kiaritio ni mundu wa Ngai. No nake Hieli Mubetheli agika uguo nyonaga ni kwigutha githuri ni kwiona na roho ria wi bururi-ini ucio ndagika-ini iyo wa gukararia uge wa Ngai wa magongona ma Ngai cia Bali, roho wa gwitugiria, roho wa kuninithia tondu kigongona giki kia Bali ni ithathi ni kiabataraga thakame ya kihinganda kuri andu aria makuhaniriirie nao, noguo niguo guthiaga. Ndimenyaga na ndutaukagwo ona ni kuri wabici ioparitaga na kuraga ciana cia marigithathi cia andu. Ndumenyaga ni kuri wabici ioparitaga na kunina ciana cia andu aria mandikite wira wa kihinganda na wa irigithathi. Ndutaukagwo tugaga no mutino ni kurwara na ukienda tukandika ni Jehova uraheanite na niwe wacokera kungiti Jehova uracokera twiria ikirira wega. Bwana asifiwe sana. Ati ni Jehova uraheanire na ni Jehova wacoka kugira na ni mwana waku wa miaka 22. Ngai ari ati uhoro wa gukinyia matuko ikurira kenda kuri ithui nigetha makambuni mange marugame, nigetha makaunti mange marugame. Bwana asifiwe sana. Na nitubatie tuhoe muno tuli tandu wa bururi wa Kenya tondu mitino ya barabara ni ikuongerereka, iku itari nginyaniru ni ikuongerereka. No Ngai atuhithe muno na Ngai ahithe ciana citu. Ruo runenehaga riria ithurano nene cierekeire. Ikuo ni ciongererekaga kaunti ciothe tondu ni kuri kaunti rugamagirirwo na thakame. No Ngai ni atuteithie na agitire bururi witu wa Kenya. Na mundu uria uri matuma kuigua ni aigue. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu gwetwo Hieli Mubetheli athire gucokereria itura riria Jeriko akiehererwo ni mwana wake wetagwo Abiramu. Akiehererwo ni mwana wake wa irigithathi wetagwo Abiramu. Na ni oi andu no mathire gucakaya. Ui ni mutino magukwirwo ni mwana no ni tondu era-ini iria ikuo kigongona kiria kiregangara thiini wa bururi ni kigongona gia gwitia thakame kihanditwo ni mundu gwitwo Jeroboamu wa Nebati gikagwa moko-ini ma mundu uyu wetagwo ni arora ritwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ahabu ndiretha tondu ni gwikekire maundu maria monagwo na gika moru mari mbere. Na ndirenda rore rugendo ruru rwa Jeroboamu wa Nebati kwenda gwaka kigongona gia guthinjira Jehova. Agathia gakanio ni mundu wa Ngai, agithi kuorota mundu wa Ngai uguo guoko gukaga gucokana tondu kigongona kiari kia mundu wa Ngai. Haleluya. Na ndatauku kimwira githaithanirire kuri Ngai uyu waku guoko gwakwa ni kuoma. Na ni umenyaga omete guoko kuorio
Uguo nĩ gũthirathiraga, nĩ gũkua kuaga. No nĩgetha mawĩko na hinya wa Ngai wonekane, agĩcokerio guoko gwake na ndagarũrũkire. Nĩ kũrĩ kĩgeranio heagwo nĩgetha ũgarũrũke, no ũkaga gũtaũkwo. Amen. Mũndũ ũyũ wetagwo Hieli Mũbetheli, rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo, gate cia itũũra rĩu, agĩkuĩrwo nĩ irigithathi. Agĩkuĩrwo nĩ last born. Agĩkĩra mĩrango yarĩo, agĩkuĩrwo nĩ last born. Mwana wake wa kĩhinganda, mũrũwe wa kĩhinganda, akuithirie ihe igĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩambĩrĩria, irigithathi rĩgĩkua. Kĩrĩkĩrĩro, kĩhinganda gĩgĩkua. Nĩ tondũ wa mũndũ kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Tathikĩrĩria. Kamũra-inĩ ga 34 njokera rĩu nyitithanie gothe. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ Mũbetheli, na rĩrĩa arĩakaga gĩtina kĩarĩo, agĩkuĩrwo nĩ Abiramu, mũrũwe wa irigithathi. Amen. Ona ningĩ rĩrĩa ekagĩra mĩrango yarĩo, agĩkuĩrwo nĩ Segubu, mũrũwe wa kĩhinganda. O ta ũrĩa, ũthikĩrĩrie mũno haha, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. O ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa aririe na kanua ka Joshua mũrũ wa Nuni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ uge wa Jehova. Na nĩ Ngai wa confirmire gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Abiramu na Segubu. Tondũ nĩ uge wa mũndũ wa Ngai woigĩte, na nĩguo warĩ nĩ ya Jezebel, nĩ Ngai witũ ndericũkagwo. Na gũtirĩ igongona mahotire kũruta rĩa kũrũgamia kĩrumi gĩkĩ, rĩa gũthengia ruo rũrũ na thĩna ũyũ. Ũyũ Hieli Mũbetheli no gũteng'era ateng'erire. Akĩmenya niĩ Jeriko ndĩgũikara ũguo ndĩ na mbeca. Na tondũ mekaga ũrĩa mũndũ ekwenda, tondũ ũhoi wa mĩhianano ũtũmaga mũndũ eke o ũrĩa ekwenda, o ũrĩa mũndũ erirĩirie, ũgatũma andũ othe mariganĩrwo nĩ uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgatũma andũ othe mariganĩrwo nĩ ũrĩa mĩgambo yugĩte ya andũ a Ngai, na ũrĩa mũgambo warĩtio kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ Ngai wa confirmire kĩrumi gĩkĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Abiramu na Segubu. Aya maciarĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Hieli Mũbetheli. Na makua kĩ? O ithe tũrũng'athio, o ithe tũkĩhũthio. Na kĩrumi nĩ kĩninaga andũ matarĩ thĩiniĩ wakĩo. Nĩ kĩrehage thĩna igũrũ rĩa andũ matorotereirio kĩrumi kĩu, tondũ ciarĩtwo na thakame ya mũndũ ũcio ũranyarara kĩrumi kĩu. Ciana ici ciakuire tũhũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩhinga kĩrĩa arĩtie kuma kanua-inĩ ka Joshua wa Nuni, atĩ ũrĩa ũgaka rũthingo rũrũ akĩenja mũthingi, irigithathi rĩake rĩkue, agĩkĩra ngĩti kũrĩa ihingo-inĩ, kĩhinganda gĩake gĩthikwo. Amen. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ mũkomire. Ndũĩ rĩngĩ nĩ makaga ngarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani kaĩ ndĩrĩ o nyiki baba. Ngai nĩ atũteithie. Asifiwe sana. Tutigakorwo tũrĩ o wiki. Hallelujah. Kĩrumi nĩ kĩgiaga andũ, ariũ na arĩ ithe witũ.
ti andũ othe metĩkagĩrio gwaka rũthingo, ti andũ othe metĩkagĩrio kũmomora rũthingo. Ti andũ othe metĩkagĩrio gwaka rũthingo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ona thingo cia kanitha ti othe metĩkagĩrio gwaka tondũ nĩ rũirigo. Ngai nĩ athuraga moko matheru. Ngai nĩ athuraga moko matethahĩtie. Mwathani arogocwo. Na harĩa andũ tũratuanira marĩtwa ira marĩ USA tũrera na tũrĩtanaga double M. Double M nĩ mwaigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrathime ariũ na ithe witũ. Hieri mũmbietheri ndarĩ ho mũgambo ũcio kĩario. Ndarĩ ho kĩrumi kĩu gĩkĩrekererio. Joshua akĩaria mũgambo ũyũ, ũririkane mathiũrũrũkĩte rũthingo rũrũ maita maigana. Ũririkane nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo nĩ Joshua na Aisiraeli na mathiaga makiugaga ciugo irĩkũ. Ũririkane mbugĩrĩri ĩrĩkũ yarĩ ho rũthingo rwa Jeriko rũkĩmomoka. Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Rũkĩmomoka na matongoretio nĩ Joshua wa Nuni. Ũguo aria mĩgambo mĩnoga ĩyo ũreciria Ngai tatamĩonaga. Ruo rũrũ rwagereire rũthingo-inĩ rũrũ rwa Jeriko ũreciria nĩ rwathirĩte rekondi-inĩ ya Ngai. Mũrigo ũyũ wakuĩte wa itũra rĩrĩ rĩa Jeriko rĩ, ũreciria ibuku rĩu nĩ rĩa kũnyitwo. Nyonaga tararĩ o ihingũre. Bwana asifiwe sana. Hacoke hoimire mũndũ ũrenda kũninithia andũ nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩwe wonjithĩtie ciana ciaku nĩ kũnyararithia nyũmba ya Ngai. Kwaya gũkorwo wonje ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ nĩwe ũhandĩte na ikuũ iria ci gwaku mũciĩ nĩwe ũcihandĩte tondũ wathira gũtwara mbara nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwaya gũkorwo maitũgu athikwo nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Kwaya gũkorwo thogu arwarĩte stroke akomithio mwena ũmwe ta mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati akĩũmithio guoko gũkaga gũcokana nĩ tondũ wa mbara iria twarĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Roho wa Jezebel akaga gũtaũkwo na akaga kuona uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na akoragwo arĩ roho wa gũkũninithia tondũ ndakwĩrire aikaraga komereire mwena ũmwe ũguo agaikio kanini. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩramatuire ũguo double M. MM. Na nĩ njũĩ makĩrĩ o mĩtambo-inĩ. No nĩ kwaria tũraririe tũrakena mũno twĩ mũcemanio nao wa Zoom. Ndakĩmera inyuĩ ndamũtua double M. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona inyuĩ no ngũmũhe rĩtwa. Ona mwacokanĩrĩra rĩ. Mwacokanĩrĩra andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tondũ nĩ ndĩrona nĩ mũrenda gũcokanĩrĩra rĩ. No tũkũmũhe marĩtwa. No acio hakĩrĩ na gĩtũmi kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Mũrathime. Ũyũ arehereirie ciana ciake gĩkuũ na nĩ gĩkuũ kĩrĩa twĩtaga premature death. Tondũ gĩkuũ kĩa ciana ici gĩtiarĩ gĩkinyu. No nĩ tondũ wa ithe kũnyarara uge wa mũndũ wa Ngai. Nĩ tondũ wa ithe kũriganĩrwo nĩ uge ũrĩa warĩtio ũhoro wa Jeriko. Kĩriganĩro nĩ ũgwati. Nĩ tondũ wa ithe gũkararia ciana ici igĩkua. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona Jezebel oragaga ekũraihu. Bwana asifiwe sana. Asa icio ti cia gũkua, icio nĩ cia tungata. Icio ti double M, icio cia gũkua, icio tungata.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya nao mationagio ndirũria nĩ gũtirũria. Ndungata ici cia baba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Take twambe tũhe gĩtĩ kĩa Jehova nĩ gĩtheru na ũrĩkĩre kũndũ guothe. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, hitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'ara. Hĩndĩ ya mathĩna kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ.
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Nĩ ndona nĩ kũrĩ ciũria nyingĩ mũno ciũrĩtio Stephen Muguti nĩ Waithĩra na arĩa angĩ matũmĩte thimũ-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo gĩtũmaga Ngai akorwo athurĩte arĩithi na athĩnjĩri Ngai agũthikĩrĩria rũgano rũu, na makorwo marĩ ũndũ andũ mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa deliverance rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũhũthaga wa Ngai agĩteithia mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota kwaria mothe, na tondũ namba citũ cia thimũ mwĩ nacio rĩ, githĩ mũtirĩ na namba yakwa na ciakwa na ya Reverend? Ngai amũrathime. Kĩũria gĩothe ũngĩigua gĩgĩkũgĩtĩra hinya rĩ, njũria nĩ ngũgũcokeria. Na mbere ya ũrĩtie rĩ, nyonaga mwĩkaga ũndũ mwega mũno kwamba kwandĩka text WhatsApp-inĩ. Ĩyo no ndĩhũra thimũ. To no ũhũre thimũ ũkore ndĩna thimũ ĩngĩ, ithũra ndĩna igĩrĩ ũkore ndĩna ĩno, na ĩno nayo nĩ kũhoya ndĩrahoya ndiĩrenga, rĩu ũkang'ũrĩka wĩ ũgathiĩ. Nĩ twendaga mũndũ ũgũkirĩrĩria. Na andũ arĩa twĩnao mũno nĩ mandĩkaga message, na message icio nĩ tũcithomaga ũkona ĩno nĩ case urgent, ũkahũra thimũ mũkaria ũgatarĩria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩigua tondũ wathĩki ona wĩra ũrĩa ũgwĩka, wathĩki nĩguo ũremaga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Wathĩki nĩguo ũremaga andũ. Kwanja hara ũkorwo hena handũ harabatara igongona, nĩ woranwo na andũ. Sawa. Kĩage gĩikare ũguo kĩrumi. Rĩu ũndũ ũcio andũ matiwendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Reuben arĩ mũriũ wa Kaigana na aciarĩtwo nũ? Kwenda kũria Reuben aciarĩtwo nũ? No ũcio wamũciarĩte rĩ, arĩ mwana wake wa Kaigana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kĩrumi nĩ ũgwati ariũ na ithe witũ. Kĩrumi nĩ kĩrĩ thĩna wakĩo. Na Jezebel nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ahotaga kwĩhitha ngoro-inĩ, agathakaga mĩthako yake kũraihu no ndaramenyeka.
ndaramenyeka. Kirumi giki kiaritio ni Joshua miaka mingi muno na niguerire utwirie Leah and Jacob. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Rubeni ri ni hari mugambo waririo ni ithe ni hari mugambo waririo ni kihihi mugambo ucio tondu kirumi ni kinyitaga na ni kiagaga kunyita. Kirumi kingikorwo kina kiene kana kirugamite uria kiugo kia Ngai kiugite ni kinyitaga muno raithi muno. No kirumi gitari kiguni ogwo twandikirwo ni Peter Mathayo ndamwira mukwaya scripture icio ogwo niguo kuri getinyitaga. No ni tondu wa guoya ithuĩ tugakorwo na guoya twiciragia ni gikunyita. Bwana asifiwe sana. Tondu ndarari uhoro wa mugambo nikio ndoria ni mugambo uriku waririo iguru ria Reuben. Tacoka hari mugambo uria waririo ni Efraimu thiini wa kiambiriria 26. Mugambo akiwaria nigo komorere wa ithe na inyuĩ ni muĩ Ngai amurathime. Ndenda gucokia hau ndienda kugweta muno nigetha unyite na ukiota ukitwo. Bwana asifiwe sana. Tacoka hari kiambiriria 26 korwo ndirahitia ni ngorora na muraini wake uigue mugambo uria waririo ni Isaka na Efraimu. No no wambite kuwaria ni Efraimu. Uyu Sara urona haha ri ni mwore wa maito o hau no ho Isaka oigire Rebeka ni mwore wa no reciria ni thutha wa matuku meri Sara atagiciarite Isaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũgwetha connection iria ĩ hau ruciaro-inĩ rũrũ rwa Efraimu na ngũkũingĩria kahora nigetha ũke wone nginya mũndũ ũgwĩtwo Isiraeli akirathima ciana cia Jusufu ahĩngĩcithanagia moko. Manase na mũndũ ũgwĩtwo Efraimu. Bwana asifiwe sana. Jusufu tondu ari muthamaki mutugo wa Isiraeli matiakuhagiriria ciari yao makirathimana. No uyu ni ari na githii gio thamaki, ni ari na hinya wa thamaki na muthamaki one na miaka 30 athaga nginya tareke tuhuthire example tari una ta muthamaki witu Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu niwe wi wabici ndagika na ithari niwe muthamaki uria Ngai atuhete ena miaka igana aratha athuri na atumia mena miaka 90 na 70 na ni munyinyi. Bwana asifiwe sana. Uguo angithie hari muthuri ucio mwire tiga gwika uguo baba, tiga gwika uguo dadi, mzee wacha kufanya hivyo, mzee wacha kusema hivyo. Muthuri ucio ni ekuigua ni tondu wa watho wa muthamaki, ti ni tondu wa miaka. Nikio Jusufu ndaiguire thina kunyita moko maithe akimwira ti uguo baba, akienda kumagarurania akimera ni ndamenya uria ndireka tukarathima ciaku uria ukwenda. Hau ndahuthagira kiria giokuru no gugithiaga ahuthagira githii gio thamaki na nikiamwitikiritie
tondu kone mu Israeli ni angiarumirwo ni ithe ni kumugia kirathimana tondu ni kwari gitio kia mwana na ithe no menye Yusufu ari wa mwana wa kaigana ugwa githie kunyita moko ma muthuri uyu ona ni rungathio runene. Bwana asifiwe sana. Ni rungathio runene no tondu ari na githii gio thamaki tondu ari na githii kia ugavana na ratha nginyo na andu aria mari rungu rwake ni akuru kumukira hatiari thina na nikio ndoririo kiuria ni mundu ni uri waigua kigo kia Ngai gikinegenera Yusufu ni kunyita moko ma mundu murathimi uguo atia magathuranie atiriri baba ehe. Bwana asifiwe sana. Nake Yusufu ri akirumwo ni tondu wa kugia Israeli akirathimana na kwa njari akimwagira giti no ahuthirire authority yo thamaki. Bwana asifiwe sana. No ya gikararirio die kana ni twata uku hau na ndono no muracokia wega. Ngai witu ni mwihokeku ari na reire witu na Ngai witu ni muiguana na no turathi tugitagukagwo roho wa Jezebel uri urutaga we ni uragagira haraihu worageire Hieri Mubetheri ciana ciake tondu ni roho wa wara ni roho wa hinga ni roho wa maheni ni roho wa kuira roho wa kunyarara roho wa kuhuthia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha horo wa Jezebel luna togiuma hau tuthii na mbere na hau hangiri githe nduguthii utaukitwo Jezebel niki katari daimono ureciria ni ciana cigana ciuragitwo ni Jezebel makanitha-ini githe tutirariria muno. Bwana asifiwe sana. Ndirakwira ucere cioro cia mawabici-ini mawabici maria manene ukore kondo mwitetwo ku ciana cikitio ku igathecererio ku ci kondo mwini tone wagani wi kundu guothe kanitha-ini tagu ni twathomirie uhoro wa mundu gwitwo muthuri umwe wahiukire na Mumidiani maitho-ini ma Musa. Bwana asifiwe sana. Tiga ni ario a muthinjiri Ngai moire itimu katari kio turathirira wira-ini wa Ngai katari kio turathirira kigongona-ini ni roho muru wa umaraya ureciria ni twana tuigana tuikitio kiara-ini twahunjia. Bwana asifiwe sana. Ni tuigana tuikitio kioro twa nabii. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai ni atutherie tondu Jezebel ni atawarite kanitha wa Thuatira na no igo meciria makembete kunyita athinjiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni na hau ndoima wene bo take gucokerere thiini wa kuguririo 20 kuguririo igiri kamuraini ga 20 sorry ndiriwa kamuraini wa 20 wanyitire riu tuna tatore kuguririo to ndagora gatina tutithiete chapter 3 ri ukamba gucoka na hau undu ngugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie mundu muka ucio Jezebel wituaga murathi wa maundu nake akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agacihitithia ihurage maraya na ireage indo ihakiirwo mihianano. Na he statement ndona yandikitwo wega muno hau ni ria mwaura tacokia thi hau kianda hanini. Bwana asifiwe sana. Tacokia thi hanini Jose tukiari uhoro wa irumisi na migambo eno tarugamira hau here ya mwaura. Moses was born in the family line of Levi
whom and his brother Simeon killed those who raped their sister, he inherited their anger. Ngai itu akũrathime mũno rĩrĩa mwaura na nĩ ũngĩrĩire mũno we. Ngai itu nĩ mwĩhokeku na Ngai itu amwĩke maũndũ manene. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkĩtwo nĩ roho ũyũ wa Jezebel ũyũ wĩhandĩte kanitha-inĩ wa Thuatira. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ona wendani waku, ona wĩtĩkio waku, ona ũtungatĩri waku, ona guo kirĩrĩria waku, na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Ũndũ ngũgũcukĩra nĩ wona ũtungata nĩ wamba waiyũkio. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie tondũ mũtungatĩri wĩna hinya wa kweheria Jezebel thĩinĩ wa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ nake akaruta ndungata ciaku ũhoro wake agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na ireage indo ihakĩirwo mĩhianano. Amen. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrwo rwĩmbo maũndũ no merĩ marĩa marĩ hoĩ na twĩkĩrĩrwo kũndũ guothe tũigue TV-inĩ na YouTube-inĩ, twambe tũrũthikĩrĩrie wega. Jose ta twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũu tũthikĩrĩrie wega mũno. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremigwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene mwathĩithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi igwai kana mũikare ikũra kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Dunia iria andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae mayorire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi igwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu naonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi igwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩnina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai.